Ngatho muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndeto ino igie ndigano ya Wahu Kariithi na DJ Macdee ni thiete na mbere kwariririo handu aingi makiyumiria na ciuria cia nikikirite kingi na gutuma endwa aya eri makorirwo magika uhiki mutheru wa kanitha, uhiki wagemetio ni celebs kuma gicigo giki gia gatagati wa bururi magikorwo magitigana na itana kuonia uria Wahu Kariithi agikorwo agicokia ciuria cia fans arema kwendaga kumenya kana nima maraigwa guku nenda-ini nima. Nditikiria tu gucokerie ngatho muno ndinyihitie ni undu waku guthie na mbere kunyitanira na ithwe na kwamukira maria turaguikiria. Wahu Kariithi has taken a time to respond to her fans arema kumwamukagira mitambo-ini ya Gicicio TV, na hau niho some of her fans matuma ndumiriri oroho cia kumumiriria ni undu wa maria maraigwa guku nenda-ini cikigie kihiko giake. Na ni undu wa wendo wa Wahu Kariithi to her loyal fans, she has taken her time gukorwo akirespond makiria kuri ta uyu ukumwirite uria we arakiambika mahoya thutha wake kuigwa ati ni matiganite na DJ Macdee. For a minute Wahu Kariithi ni agikorwo akihesitate gucokia ndeto icio, no ni undu wa kuona ciuria iria arakiurio ni her loyal fans na makiria aria maramwira uria marakihoya ni oya kanya gukorwo agicokia. Nonekana ta confirm ndeto ici ikoretwo igitambio guku social media. Uyu akumwirite prayers for you, may God fight for your marriage, akiucoke mwana witu tiga kuhe ngoma kanyama. Hau niho Wahu Kariithi akorwo akionekana kwario hanini what might have led to ndigano ino yake na DJ Macdee, akira Pretty Kare woi kumweti ngoma mwana witu. Wahu akionekana for once gwetikira ati matikire hamwe na DJ Macdee, no agikorwo akira her loyal fans matigakorwo makigwa wasiwasi na matigagikorwo makiblame ngoma tondu maundu mangi ta ndigano ici itikoragwo ire wiki wa ngoma. Na hau niho athie na mbere gucokia ciuria cia fans ake aria magikorwo makimukaribisha na wendo muingi muno mitambo-ini ya Gicicio TV, where she seems to have taken her time to come back to TV. Ikinya rionekanite gukenia muno mashabik ake, nake ni agithie na mbere gucokia ciuria nyingi muno cikigie ndigano ino iragituika yake na ya Macdee. Tuguthie na mbere na ndeto ici na hau video-ini ingi, koguo itikira tu subscribe na turn on your notification niguo wamukire ciothe. Tucemanie na wa next one.